agitutwarithia kuma thaa ici Mbui uriinuka thaa thita cia utuko. Karibu sana woe mwaro kumania na hau nie njitikiria nyumagare njitagwo Gicimo Joseph kwaku Mbui. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Gicimo nĩ tondũ wa gũtũtereba o wega kuma o rĩrĩa cihandire thaa 7 nginyagia rĩu cihanda thaa 1 na toguo wakiuga tondũ nĩ twagĩtirie no nginyagia tũkiurute kũrĩ kwega na kũrĩ kũritũ na toguo Gicimo akorwo akiuga rĩu nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩterebana nawe gũtigĩrĩra kana tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makorirwo makĩhanĩka mũthenya ũrĩ wothe kuma o rĩrĩa mwĩrĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũkorirwo kiuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ginyagia kũrĩa mwena wa Githumo o ginyagia mũciĩ-inĩ gwake tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mothe marĩa magĩkorwo makĩhanĩka mũthenya ũcio rĩrĩ bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũcakaya mũtongoria ũyũ na mbica ĩrĩa tũkorirwo tugikiona kuria mwena wa Githumo no athiete na mbere kana andu no mathiete na mbere na gukorwo makiyumiria na njira nene gutigirira ati ni magikorwo makimuhe gitio giake kia muthia na muthenya wa umuthi umemerekeini uyu wa mwanya ndigukorwo ndiri wika thiini wa studio ndina mutungatiri muritayo wa kanitha wa PCA Reverend Timothy Joyana niwe tugukorwo nake agituteithiriria gutaukwo makiria ciigi mutongoria uyu urikitie kuhuruka Raila Odinga makiria muno tukimenya ati rugano rwao na rugano rwa Raila hari handu ruthia rukahana taru kunyitana na ni gukorwo agitutariria maundu matiganite na kana hihi Raila gugikinya ni kuhuruka gwake kana ni akorwo agikinyaniria kioneki kiria ari nakio gia bururi wa Kenya ni tondu nitukioi ni mutongoria wananyita itemi rinene makiria hari uteti wa Kenya na no ni thutha wa ndagika itari kuraya ni njitagwo Mbui wa Macharia. Right, the announcer. Kuu ni kuria mwena wa Bondo Opola Farm kuria mwiri wa Raila Odinga mwigi wagikorwo ugigikorwo na mweke ucio wa gukirorera mwiri na toria urakiona ni ati undu ucio riu ni tawa kana mihango yo ni ta yakorwo yari kirira tondu toria urakiona ni ati ithanduku ni riakorwo rikihingwo kogo ni kuga ati mihango yo mwena ucio wa Bondo ni yakorwo ikihingwo ririkana undu uyu wa kwirorera mwiri wa Raila Odinga wambiririe o mathaini ma kiroko kuria mwena wa Githumo mbere ya mwiri utwaritwo kuria mbere ya mwiri utwaritwo mushi gwake na kuria aikari agicigo kiu magikorwo na mweke wa kwirorera ririkana riri ni igongona riratwarithio na mbere ni maabitha mbiraru na toria urakiona hau marakienda gutigirira ati maundu mothe ni matwarithio na njira iria yagiriire ugikiona no maragithie na mbere na gugitigirira ati ona haria aikarite ihinda-ini riri
ni handu hatheru na togo na nikio ringi maragitabania miango ya gukihura ithanduku riake ririkana egukorwo akirara guku mucii kwao mbere ya igongona ria mathiko riria rigagikorwo rigitabanio muthenya wa rucio na hau kabere ni twakorwo tugikiona PS wa ugitiri Raymond Omolo agigitariria ati mitaratara nikirikireire ya gwitigirira ati igongona riria ritanyitwo muthenya wa rucio kiharo-ini kia Jaramogi Oginga Odinga ni ikirikireire na niguo gugitigirira ati ona muthenya wake wa muthia ni agikorwo akiheo ni akorwo akiheo gitio giake kia muthia na mwiroreri wa Inoro TV gogona riu ni tugakorwo tugikurehera imwe kwa imwe ririkana twambaniriirie nawe o kuma riria undu uyu wahanikire kiroko kia muthenya wa gatatu kuma bururi-ini wa India kuria akirutirwo kurehwo guku bururi-ini tukoretwo tugitirithania nawe na ginyagia magongona maria maragitabaneirio guku mucii-ini wa Nairobi tondu toria tukui na toria tuiguite ona kiganwo ni andu Raila Odinga ni mutongoria urakiri na ngumo nene makiria guku bururi-ini ni mundu urahotete gukorwo akiguciriria andu aingi makiria na njira nene na nikio urakiona ati ona ithei-ini riri akihumbirwo na federa ya bururi ni federa aratite na njira nene ya bururi wa Kenya uria akoretwo akihotha na njira nene gwitigirira ati ni agikorwo kana gutigirira ati maundu maria arendaga mabũrũri wa Kenya ni magikorwo makihinga na koguo no kana toguo twagikorwo tugitaririo hau kabere ni ati maundu ni marikireire mwena ucio na no tugithie na mbere na gutigirira ati ni twarumanirira na undu ori urahanika gutigirira ati ni twakorwo tugikumenyithia maundu maya mothe andiki aitu a mohoro guku mwena wa Bondo Manimkirisheba tugukorwo tugethana na mwandiki witu wa mohoro Jenga wa Wambui uria uri mwena ucio no tugukorwo tugethana na Sam Gituko uria ukoretwo gicigo-ini giki kuma riria undu uyu wahanikire gwitigirira ati ni twakorwo tugikumenyithia maundu uria maikaire na mehaririria haria magikinyite megi igongona ria muthenya wa rucio torio rakiona hau undu igongona riu ni riagikorwo rigikirikirira na koguo kwa ihinda riri reke tuthikiririe uria maundu marathie na mbere mwena ucio. Endelee kuongea. So now the body right, and after
Kuu ni kuria mwena wa Bondo kuri igongona kana igongona ria kuona mwiri wa Raila Odinga muciini kwa gwake ria gikoru rigitirihwo. Ni tugukorwo tugethana na andiki aitu a mohoro aria mari mwena ucio nigetha makorwo magitutariria makiria maria maragithie na mbere. No kwa ihinda riri twambe turore mamwe ma maria matinda makihanika kumana na gikuo kia Raila Odinga. Igongona ria kuona mwiri wa Raila Odinga rigitirihwo kiharo-ini kia Jomo Kenyatta Kisumu. Thabari ya gutwara mwiri wake mucii gwake Bondo niguo ihurirwo cabi. Ndege cia maabitha mbiraru cioire mwiri wake kuma kiharo gatagati na kumbukia imwe kwa imwe nginyagia Oponda Bondo, kuria muingi ugitongorio ni andu a family ya Raila manjiriirie kuona. Harun Njoroge wa Maina ni wora wina ici. Mathaini ma thaa 10:30 hwaini niguo mwiri wa Raila Odinga ukinyire gwake mucii mwena wa Opoda Farm Bondo kaunti-ini ya Siaya. Mwiri ucio uri moko-ini ma maabitha mbiraru ucokire kuharirio na muingi wagia na mweke wa kumuona na kumuhe itio cia muthia. Mihang'o ino itongoretio ni family yake, Mama Aida na muruwe wa Odinga Raila Jr. makiambiriria kuheana itio ciao cia muthia kuri muthuri ithe na gitugi kinene hario. Wanjo sakwa Ona amwe a atongoria aria magwikinyitie igongona-ini riu no magiire na mweke ungi wa kuona mwiri wa Raila. Thutha ucio muingi naguo waitika kuhingurirwo mirango ni family ino uheane itio ciaguo makiria kuri mundu mararigainie mutongoria wao, gitugi kia uteti wa Nyanza na muthingi wa uteti wa bururi. eyo madwarore wanjo sakwa. Thabari ino ya gukinyia mwiri mugunda-ini wa Opoda yanjiriirie ndagika nini thutha wa thaa 9 cia miaraho, thutha wa muingi kurikia kuhe Raila itio ciake cia mwanya kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kisumu. Mwiri uyu ukuirwo na ndege cia mbiraru kuma gatagati ga kiharo kiu kia Jomo Kenyatta, mugaru na uria ingi makwirigagirira ati mwiri ucio ugutwarwo na barabara kuma Kisumu nginyagia Bondo. Mwiri wa Raila utanyitwo kurara mucii gwake Bondo mbere ya igongona ria kumugira uhoro muthenya wa Kiumia riria rigatafanirio University-ini ya maundu ma science na technology ya Jaramogi Oginga Odinga o mwena ucio wa Siaya. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Rudi nyuma hapa. Origi mutumia wa Raila Odinga Mama Aida ni athiete kana ni athaithete muingi mwena wa Nyanza ucakae Raila na njira ya gitio gutari ngurutano na maririkane igongona riri na ngumo ya kifururi na kimafururi na kuri na ageni macerete. Ihoya riri ria Mama Aida riukite riri makiria ma muingi matanyitwo gwikinya igongona-ini ria mathiko muthenya wa Kiumia, na mathaithana maya mararumirira mahoya otamaya maraikitio ni muru wa nyina na Raila niwe Oburu Odinga. Makiria madu atano ni makuite thiku icio ithatu cia gucakaya Raila. None of us knew that the time had come that my dear husband Raila Amolo Odinga was going to leave us. But since the time has come, we have to deal with it the way it is. I just want to make a small statement concerning the situation. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many, many parts of the world. Tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner.
I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It was a solemn occasion. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. I've lost my husband. My children have lost their father. People have lost their brothers. And many, many people. Kenyans have lost their loved one. The world have lost their loved one. With me is Mrs. Changarai, Her Excellency. You all know Mr. Changarai, the president from Zimbabwe. She's arrived in this country and she's arrived here at Opoda Farm to mourn with us. We are forever most grateful. They've been our friends. The Morgan Changarai and Raila have been close for many years. And we are happy to receive her in this village at this time. Thank you very much. You want to say something? Sure. Good afternoon. I'm standing here with a heart full of sadness on the passing of Baba. I could not think of any place to be today than to be with Mama Ida. They are our family, and Baba and my late husband have been very close. So I mourn with the people of Kenya today the loss of a great man, father of democracy. I thank you. Riri mifango ya muthia ya mathiko mori urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga irainekiriria thirikari kuhitukira mwandiki mukaru wa ugitiri wa thiini Raymond Omolo yugite maundu mothe ni maharire ku University ni ya Jaramogi Oginga Odinga kuria igongona ria mathiko rigatwarithirio. Akiaria ari Bondo, Omolo ahoete aria magekinya mathiko-ini maya magatia mierekera iria igathikitwo na niguo kuiga mufango mwega kuona muigana munene wa andu ni uratanywo kinya guko akiuga nja ya guko ni gugakorwo na kundu guthondeke kwa muingi kurumirira igongona riri. We had a few isolated cases of push and pull, but considering the magnitude of this ceremony and the person of Raila Odinga, we have done exceedingly well, and we are going to have the final burial ceremony tomorrow here at Just grounds. We have everything ready. Then the service tomorrow is expected to begin at 9 a.m. to be conducted by the Anglican Church of Kenya. Thereafter, the military will take over to do the final bit of the ceremonies that are according to the traditions of a state burial. We expect huge traffic into Bondo, and we have made the necessary arrangements with our security officers, and my appeal to the public and the mourners that will be coming is to work closely and follow the directions. And we have also made alternate arrangements for people who will not be able to make it to the grounds to be able to view from wherever they are. So we'll have screens all over in Bondo town, in other counties, including Nairobi, as far as Garissa, Mombasa, Homa Bay, Isiolo. And this event will also be streamed live. I'm sure as citizens you'll be able to be streaming it live. So it will be possible for everybody, every Kenyan.
Igongona-inĩ rĩa macakaya ma kĩbũrũri ma Raila Odinga, kanitha ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwanĩka mamwe ma maũndũ marĩa ũteti-inĩ makoretwo makĩarĩrĩrio na mĩhehu. Hĩndĩ igongona rĩa kũhe Raila Odinga gĩtĩo kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta Kisumu, mũthikabu mũhurũku wĩra wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Kisumu Zacharias Okoth, thengia ya kũgathĩrĩria Raila nĩ wendo wake kũrĩ bũrũri na kuohanĩra, augĩte nĩ ahotanĩte maita matatũ harĩ ithurano ithano iria ahũranĩire gũtuĩka president, no agatunyũkithio ũhotani, no akarekera arĩa mamũiyaga na kũgeithania nao kũrehe bũrũri hamwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Farewell prayer for the Honorable Raila Amolo Odinga. Oh God, our Creator, you are the Father of all goodness. We thank you for the life of the Right Honorable Raila Amolo Odinga and the many years you gave him. Raila was our Prime Minister, who was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. He dedicated his entire life to the service of the people of Kenya and beyond, and through the works of his, together with the other Kenyans, enabled the Constitution of 2010 and its attendant institution to being enacted. As a leader of opposition party, he participated in many elections, despite winning 3 elections in our country and its results being short-changed. Raila would always forgive and moved on. He taught us forgiveness. He accepted the verdict of the Supreme Court, thus teaching us about the importance of belonging to the rule of law, shaking hands with those who were pronounced as presidents. He had the heart of forgiveness. O Lord our God, your servant Raila Amolo Odinga put the love of our country first and foremost. He always put his Kenya first. May he always learn from him the management was in his example. And preached peace for our motherland, Kenya at all times, and enabled importance of freedom of speech. DJ Spider-Man. Fokaneni Yesu kichwango kimana nende fokaneni Rabi kiweo ya mawasi waloya Wananchi wazalendo peperusha hiyo bendera. Pili lochona Peperusha bendera wananchi wazalendo. Watinda bu maithori kihana ndumo kiharo-inĩ kia mambo leo tauni-inĩ ya Kisumu, aikaria gĩtarũ kia Nyanza makiona mwĩrĩ wa Raila Odinga. Mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie marĩ makĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marũgamie mĩhang'o ĩyo kwa ihinda thutha wa mũingĩ kũihũra kĩharo kĩu gũkĩra gĩkĩro, no nginya ũgĩkinya thaa 9 gũtirĩ ũmwe wao ũtekũhete Raila gĩtĩo na metĩkĩra ihoya rĩa famĩlĩ ya Raila, metĩkĩria mwĩrĩ wake ũkuo kuma kĩharo-inĩ kĩu nginyagia mũciĩ-inĩ gwake Oponda Bondo. Jenga wa Wambui atinda kunena riboti ĩgiĩ ũrĩa mũingĩ Gĩthumo mahete Odinga kĩheo gĩake kĩa mũthia. Kuma igũrũ andũ kĩharo kĩa mambo leo mekũhanaga o ta nguya hĩndĩ ya mbura, kanini na kanene meyumĩrĩtie kuona mwĩrĩ wa Raila Odinga. Ũingĩ wao gĩcũngĩrĩria mĩhang'o ĩno ĩrũgame kwa ihinda thutha wa andũ kũingĩha gũkĩra gĩkĩro na gũtirĩ ũtarenda kwĩyonera mwĩrĩ. Maheo mweke o mũndũ auma na njĩra yake ya gũcakaya, angĩ makĩremwo nĩ gwĩtĩkia atĩ nĩma Odinga nĩwe ũkomete ithandũkũ. Na kwambia kũrĩra, angĩ kugĩrĩria na kĩrĩro, na angĩ kũina ĩta njĩra ya gũtĩĩa na gũkenerera mĩaka 80 ĩrĩa Odinga ararĩ muoyo.
Mĩaraho ya kinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka gĩkeno, mũingĩ ũyũ ũgĩkũngũĩra Raila Odinga na ngoro ĩmwe makĩria maririkana ũtongoria wake ũrĩa anamatetera na kũrehe ũthii wa na mbere rĩrĩa anyitana na thirikari kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Mimi waje niseme, mimi ni Meja. Kama si Agwambo singekuwa hapa. Alitoa mimi mbali. Nimebaki na mwezi 5 nitoke nje. Lakini nasema tusimame imara, Wajaluo simame imara. Kama inabadilisha katiba ni Agwambo. Inabadilisha nini Agwambo? Maandamano ni Agwambo. Hiyo ndio kwa sababu nimetoka Nairobi mpaka hapa. Community, he was our tree, he was our umbrella, and the umbrellas faded away. We don't know how to start. The shoe that he had can never be filled by anyone. Wakae kwa amani, wazidi kuomboleza kwa amani mpaka ile siku yenye itaisha wiki moja venye irorete thaa 10 arĩa othe mauma kĩharo gĩkĩ nĩmekũrĩkĩtie kũgĩa na mweke wa kugĩra ũhoro Odinga akĩoywo nĩ ndege ya mbirarũ ĩrĩa ĩkũmũrehete na gũtwarwo Bondo kũrĩa mathiko make makahanĩka. Na thutha wa makiria ma mathaa 7 marĩte raini makiona mwĩrĩ wa Raila Odinga, rĩu nĩ marĩkĩtie mĩhang'o ĩno na marauga matirarekania na ũhoro wa kugĩra Raila Odinga ũhoro gũkũ, no megũthiĩ nake o nginyagia itũra rĩa Bondo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Gĩthumo, gĩtagwo Jenga Wambui. Prime Minister wa tene Raila Odinga no athiĩte na mbere na kũheo itĩo cia kĩmbirarũ kũrĩa mwĩrĩ wake ũraramatwo na ũgakuo na itĩo ciothe cia kĩmbirarũ. Kĩroko kĩa Jumamothi mwĩrĩ wa Raila ũrutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee ũtwarĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta werekeirio kaunti-inĩ ya Kisumu kũhe mũingĩ kanya ga kuona. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria ũrĩa thabarĩ ĩno ĩtabanĩtio. Ruoro rugitema kiroko kia Jumamothi mwiri wa Prime Minister wa tene Raila Odinga ni ukurikitie kurutwo mosari-ini ya Ali werekeirio kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. O tauria gukoretwo hau kabere ugiteri ukigacirithio na njira nene, ngari ya gukua mwiri uyu igitongorio ni nduthi cia maabitha a mbirarũ. Muthafara uyu ugitwikania nduma tungora turi iguru na matawa maya makimenukaga hihi kuheana ndumiriri ati mwiri uria ukuwetwo ni wa mutongoria wa gikiro kia iguru. Mwiri ugikinya kiharo-ini kia Jomo Kenyatta uthaganitwo ni maabitha aya a borithi na mbirarũ na atongoria a dini. Hatari kuria maregu mwiri uyu ohubiritwo na federa ya bururi ugatwarwo ndege-ini ino ya kĩmbirarũ niguo ũmbũkio nginya kaunti-ini ya Gĩthumo. Kurutwo ngari-ini utonyo ndege-ini mwiri wa Prime Minister Raila Odinga ukuitwo ni maabitha a mbirarũ a gĩkĩro kĩa Major kuma honge-ini ciothe 3 cia mbirarũ iria ni ruhonge rwa thĩ nyũmũ, ruhonge rwa rĩera-ini na ruria rwa maĩ-ini. Atongoria a dini nio mautongoretie maumetwo thutha ni maabitha eri a mbirarũ makuĩte federa nao marumirirwo ni maabitha angi eri aria matongoretie aria makuĩte mwiri na kuri na angĩ thutha aria makuĩte mahũa. Kahora o kahora magithoithaga makautwara ndege-ini na matanamba kuingĩria ndege-ini makarũgama na kuhura tharutia kuonania itĩo ciao kuri Prime Minister wa tene uria wanehotha na njĩra nene ma gutungata bũrũri wa Kenya.
thutha wa ndagika nyinyi ndege ino ikaumbura mbĩri kĩharo-inĩ kĩa JKIA na kũrĩa ĩrĩrũgamĩra nĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Gĩthumo, na ndege ĩno yũmbĩte Gĩthumo thaa 1:30 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Wangari nĩ tondũ wa riboti kwa hinda rĩrĩ. Ndenda twambe tũcoke kũrĩa mwena wa Bondo kũrĩa mwĩrĩ wa Raila Odinga warĩkia gũkinyio mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa ũgũkorwo ũkĩrararirikana mũingĩ nĩ uma na mweke ũcio wa gũkorwo akĩonwo kuno kwa hinda rĩrĩ. Tũrona ona nĩ ũrĩkĩtie gũkinyio na ũkahingũrwo kũrĩa andũ a nyũmba na arĩa makiuma gũkũ mũciĩ megũkorwo magĩkĩmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ririkana kũringana na ũndũire wao agũkorwo kana arehetwo gũkũ mũciĩ kũrĩa agũkorwo agĩikara ũtukũ wa ũmũthĩ mbere ya igongona arĩa mathiko mũthenya wa rũciũ. Kwa hinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũu tũthikĩrĩrie ũrĩa maũndũ maikaire. Msonge nyuma kidogo juu watu wanapitia na hapa. Ndeni njia pole na pole. Ndeni njia watatoka hivi. Okay. So am I live? We'll go live, huh? I think I Nataka na create space here. Who has found you on who am
Ku ni thini wa Opoda Farm mwena wa Bondo mushi kwa Raila Odinga kuria mwiri wake wagikorwo ugitwarwo niguo kuhe mweke andu a family ona arata aria magikinyitie mushi-ini ucio gugikorwo makimugira agitio kana makimuhe gitio giake kia muthia. Ririkana no tugukorwo tugithie na mbere na gugutwara mwena ucio gutigirira ati ndunahitukwo ni undu ona uriku mahinda-ini maya bururi uracakaya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Tugithie na mbere makirima aikari a Githumo aria maraire barabara-ini na nja ya kiharo kia ndege kia Moi mehaririirie kwamukira mwiri wa Raila Odinga na kumagaria kana kuumagaria nginyagia kiharo-ini kia Mamboleo maumite ona gweterera tu. Ni thutha wa maabitha a mbiraru kugarura mubango wa kugeria mwiri uyu barabara-ini thabari-ini ino ya kilomita 10 na handu-ini ha uguo mahuthira ndege ya kibiririki ya mbiraru. Wangui wa Mwangi eno horo uyu makiria. Gugikia muthenya wa Jumamothi aikari ya kaunti ya Kisumu aria maraire metereire gukinya kwa mwiri wa Raila Odinga mauma na mwihoko munene wa kuumagaria kuma kiharo-ini kia ndege nginyagia kiharo kia Mamboleo kuria ubangiirwo guthie kuonwo. Thaa imwe na ndagika 15 niguo ndege ino ya mbiraru cia riera-ini iria kuite mwiri ihutĩtie thi Kisumu ikiamukirwo na itĩo cia kuhurwo na mai o ta uria ndege iria yarehire mwiri uyu kuma India yamukirirwo kiharo-ini kinene kia Jomo Kenyatta Nairobi muthenya wa Jumatano rucini. Andu a family ya Odinga ni gatagati ka aria makuitwo ni ndege ino mari hamwe na maabitha a mbiraru. Haha ngofia ya Raila Odinga iria yokire ikuitwo ni mwari Winnie no yonekete ringi. Maabitha a mbiraru monekete makibanga na kwamba kwaraniria na ihinda inini gwatuika mwiri ndukugerio barabara ta uria mubango urari ugitwarwo kiharo-ini kia Mamboleo. Thaa igiri tigetie ndagika imwe niguo mwiri urutitwo kuma ndege-ini na kuigirirwo gakari-ini gaka ga kugucio. Thutha ucio timu ino ya maabitha a mbiraru cia thi nyumu cia riera-ini na cia mai-ini moerera guthoitha magucitie gakari gaka na itĩo ciao na kwerekeria mwiri ndege-ini ya kibiririki. Gukinya thaa 2:20 mwiri ni ukurikitie gwikirwo ndege-ini ino nini ya kibiririki na ihinda-ini riri mihango ya kuhariria ndege ingi igiri iria ciuma ikuya andu matiganite yuma iguru. Ndagika 5 thutha ucio thaa 2:25 ndege ino ya mbiraru ikuite anene ya kura kuma kiharo-ini kia ndege na ihinda-ini ritari coho yomba kiharo-ini kia Mamboleo. Ikiumbuka kuma guku Mamboleo na ku kiharo-ini kia ndege ya keri ikuite atongoria ya kiama kia ODM na yo ehariria gukura yerekeire Mamboleo na onayo yoete o ndagika nini tu. Maya magithie na mbere aria megwetereire mwiri barabara-ini ni megukinyirwo ni uhoro mwiri ugukuo ni ndege na haha mari maguru na ngari ona kana na nduthi mari kaihenya-ini ria kwerekera Mamboleo. Thaa 2:40 ndege iria ikuite mwiri niguo ikurite kuma kiharo-ini kia ndege ya Kisumu yerekeire Mamboleo kuria na itĩna ria kilomita 10 ikioya ndagika 7 gukinyia mwiri. Thabari iria korwo ni ya ngari ingihuthira ndagika cia kinya 20. Kiharo-ini kia Mamboleo mwiri uyu wamukiritwo na itĩo cia mbiraru na igongona ria kuhe muingi mweke wa kuona mwiri ria mbiko na mahoya. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mihango ya kurikiriria kaburi ya mutigaire Raila Odinga ni rathi na mbere kwa muciĩ Kango ka Jaramogi kuria gathiko muthenya wa Kiumia. Mihango ino yambiriirie muthenya wa Aramithi kuria gukinya umuthi. Afitha munene wa ruhonge rwa miako Morisa Kech ekinyitie guthurima mihango ino. Mafundi marathondeka kaburi mwena wa thi guku magitanywo kurikiriria na thingo. Raila agathiko hakuhi na ithe mutigaire Jaramogi Oginga Odinga na andu angi a family yao.
here the whole night trying to prepare this final resting place for Baba. We are very well on course and the progress is very good. Since yesterday, of course, as you can see, yesterday by evening, we were preparing the floor down there. Now we've lifted the walling and we are now in the final stages of putting the finishes on the floor and the walls, and then we'll be done so that we are ready for tomorrow. So this is a very significant moment for us in history because we are here to witness the construction of this very important facility that will carry Baba for the rest, what we call eternity. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV no tuthiete na mbere na gutigirira ati ni twakumenyithia maundu matiganite maria marathie na mbere na kuhanika kuria mwena wa Bondo kuria muthenya wa rucio gutanyitwo igongona ria mathiko ma mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Andiki to mohoro toria gukwirite mari mwena ucio na no tuguthie na mbere na gutigirira ati ni twakumenyithia maria mothe mareyumiria orondumwe na mehaririria ma muthia maria marathie na mbere mwena ucio Rudumwe na andu a family na arata gugikorwo magikiona mwiri wa Raila Odinga undu uria uragithie na mbere kwa ihinda riri. Hau kabere ni ngukwirite thiini wa studio citu tugukorwo na Reverend Muritayo mundu gwitwo Timothy Joya no rio rikitie gwikinyia thiini wa studio citu. Karibu sana thiini wa Inoro. Yes. Na no nyende ukiambia ugeithie mwiroreri. Thank you very much. Andu Inoro ni rwa kujitikiria kahinda gaka na kuhe kanya gaka nigetha hote gucakaya hamwe na inyui ona gucakaya na andu othe ara maguthikiriria na makwirorera ona aria angi othe matagukorwo hamwe na inyui me micini na matire na runinga teno ni gucakaya hamwe nao na gahoya Ngai hamwe nawe Ngai atumiririe ni undu wa gukorwo tutigitwo ni mwendo witu Raila Odinga. Yes. Hii no nyende ukorwo gitutariria kuringana nawe mugikura Raila akoragwo hana mundu uhana ate makiria muno hindi iria ambiririe kuingira utetini tondu ni njui warikwo. Ndari kuno dia mui personally kumumenya ugo maitho kwa maitho ona hindi iria no ithen twaine muno ithen twaine kuma o hindi ya 1967 ni twatugani na ithe riria aumaga kiama-ini ya KANU nigetha gathoreke KPU hindi on twonanaga na ni rio ndambirie kuona bata wa witagwo uingi kana utheremu wa ciama gukorwo tikiama kimwe nigetha andu othe mahote kwiyuga tondu uhoro wa democracy dio na tegi tunayo kuno ndimetio ati democracy ne hindi iria kuri utheremia wa uteti kwiyaririria na kwiyaririria kwaririria na gutungatira na kumenyerera andu aria angi nigetha ona mahata kumenyerera no tuimenyerere hiko ciothe uteithie andu aria angi kwimenyerera na kumamenyerera na ni gwetagwo thirikari andu me othe gutirutana rubuyo riogi na kigo no juge democracy na kiko gya biu ni kurumbuania na wega wa andu aria angi ni kurumbuya miturire ya andu aria angi na kumimenyerera na ninge kumiramata ora ka thibitari nduraka nigetha urware ungikore kirimu muno to ungikore ni kwenda kurwara rero ora ka cukuru nduraka nigetha uthie cukuru ni kurumbuira mbuyara mapati uthie cukuru na no muka mundu othe gukia ku cukuru agake nigetha arumbuya andu aria angi marwate ona ni athomire kana na ciana no muka gukia ku thibitari ukarumbuya andu aria mangirwara uguo niguo witagwo thirikari ya andu othe makiatha noti nigetha mahote kurumbuya mikarire ya andu aria angi andu maikare wega othe no gikono ore yurumbuya iyo ti democracy iyo itagwo autocracy mundu wothe wa kwimenyerera na kumenyerera nda yake na gucaria indo o egune mundu ucio angitongoria akoragwo ari muru muno to ni akoragwo agitunya andu aria angi indo ciao nigethe eteithie nacio no gikono ni urateithia ni uguteithika wenda guteithia andu aria angi ni rio guteithika
no ndũngĩteithia kana gwĩteithia we mwene rĩu no kiuga atĩ nĩ ndo ithe ũguo nĩguo ahanaga tondũ nowe wandĩkire kabuku karĩa geragwo not yet Uhuru tondũ Uhuru wa kũheo wandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mackenzie tondũ wandĩkire constitution ya mbere ĩrĩa yetagwo Lancaster nĩ watũmĩtwo gũka atuĩria ũrĩa kwandĩka constitution andĩke ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria thoko Kenya gũtũra thoko ya mũthũngũ nĩyo wĩtagwo Lancaster constitution yandĩkĩrwo Lancaster sisi twandĩkire nĩkĩo aitha wa Uhuru nimenda nĩ ũndũ ũcio nĩ ĩrĩa koragwo mbere ya gũtũngana na Uhuru na Raila rĩarĩ thiĩte gũtwarĩra ithe kĩrĩkanĩro nĩ tũkwaragia na mũndũ gwĩtwo nĩ tũraragia ira na mũndũ gwĩtwo Kĩraitũ ndeũrithie roya ciakwa Kamau and Kĩraitũ advocate mandware ngatwarĩre ndaugire January 1 ndaugire no mũka tũnina wanu party no nĩ ndaugĩte ũguo mbere na ngĩrutwo kara kwa mĩaka ĩrĩ 1986 October 5 no ndacoka samoni yakwa ya mbere yarĩ yakuga twĩkĩre ciama nyingĩ ĩtagwo pluralism ũhoro wa andũ othe gũkorwo ũrĩa njauga atĩ andũ othe gũtirĩ ũtaratĩ maitemi rĩa watho ũrĩa ũngĩ nĩgetha mahote kwĩyatha na mamwathe not you kwĩyatha kwa mũndũ nĩ rĩrĩa ũkũhota kũrũmbũiya wega wa andũ arĩa angĩ na rĩrĩa ndaugire nĩ tũkũgĩa na nyamũ ĩyo gwĩtwo pluralism kana ciama nyingĩ rĩa mbere nĩ ndagatĩrwo ngĩrwo nĩ samoni yakwa ĩgĩtwo kĩ nĩrenda kũgarũra thirikari subversive nĩguo yandĩkĩrĩirwo nĩ president ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa ndacokire noyo ndacokerire rĩu mũndũ ndagĩcoka ngĩthiĩ ngĩthondekithia kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo Oginga Odinga haha na mbere rĩu ngĩra andũ a maroya mandware ofisi Ajip House kwa Oginga Odinga nĩgetha ndĩmũtwarĩre kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ na kĩrĩ kuo mũcoriamu ya Oginga Odinga harĩa kũrĩa Kisumu kũrĩa Bondo kĩrĩho nĩ ndĩkĩonete nĩ kĩigirwo kĩrĩkanĩro kĩu ndatwarĩire Odinga rĩ rĩrĩa ndamũtwarĩire ndamwĩre Odinga kũrĩ hĩndĩ ũgire atĩ Kenyatta nĩwe Ngai wa Kenya eherio marorane ainũke no ĩtĩkĩtie Kenyatta nowe Ngai nĩ ũrĩa anjĩrire atĩ niĩ njĩtĩkĩtie Ngai owe wiki na agĩikia moko igũrũ gĩkĩmũnengera kĩrĩkanĩro ona nĩ Kĩraitũ ũraririkanagia hĩndĩ ĩyo etĩkĩra kwambĩrĩria multi-party ngĩmũria nĩ gwĩtĩkĩra akĩnjĩra na akĩambĩrĩria nĩwe wa mbere hĩndĩ ĩyo watwara kĩrĩkanĩro rĩ mũndũ gwĩtwo Raila arĩ hau nĩho ngũthiaga nĩrĩo rĩakwa yakwa muona na kũgeithania nake na guoko akiuma na hau wĩna Ajip House ũngĩthiĩ Ajip House no kwarĩ company yetagwo Spectrum na mũtongoria arĩ ithe nĩ warĩ managing director akiuma na hau thĩinĩ wa hau na hau kanyũmba karumu gake agĩũka agĩtũjoini nĩrĩo ndamenyire ũũ Raila no ndamumenyire wega mũno makĩria rĩrĩa ithe etirwo ithe akwa nĩrĩo ambĩrĩirie gũtuĩka nĩ agũtongoria ciama anatongoria to kĩmwe nĩrĩo ambĩrĩirie gũtuĩka rĩu nake nĩoya rũrũ ĩrĩkũ ĩtagwo na gĩthũngũ arĩ na heredity ya ithe arĩ na genes arĩ na thakame yau ya ithe ĩtagwo heredity yake yarĩ wonderful tondũ arĩ mũndũ mũũgĩ ũtanya ithe rĩu heredity ĩyo rĩ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo heritage akĩgaya ithe maũndũ marĩa othe ahanaga akĩhana ũtakĩ ĩyo nĩyo heritage heritage ya Raila yarĩ na ũndũ na ũrĩa ngugaga ũhoro wa ũmenyereri wa andũ arĩa angĩ na gũtungatĩra na gũtungata andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa warĩ o ithe ĩyo nĩyo yarĩ heritage yake ũrĩa nguga kũrũmbũiya maũndũ marĩa angĩ ma andũ arĩa angĩ ũguo rĩu nĩ igai arĩa niĩ ndiũĩ kana nĩ agaire mĩgũnda tondũ ũngĩnjũria harĩa mũgũnda wa Raila agaire ndingĩkwĩra no nĩ njũĩ nĩ agaire mũndũ wa ithe
na wendi wa ithe harĩ andũ na kwĩnenganĩra na kwĩrutĩra nĩagaire maũndũ marĩkũ macio akĩgaya biũ biũ ũkona agaire o ta ũrĩa ũngĩgaya mbia nĩagaire maingĩ mũno arĩ na ũingĩ wa macio no ndikaĩ kũrĩ mbeca ngũigaire ka gũtirĩ mbeca ngaire no rĩrĩa agaire maũndũ macio rĩ nĩ aramatũririe kinya oro mũthia o kinya ithe tagĩtirwo baba we aretwo kĩ baba nĩ andũ arĩa angĩ othe na nĩ kũmenya rĩrĩa arakuire kĩrĩa ndambire kũmaka gũticũka nĩ ndamenyere mũndũ watigwo atarĩ ithe wa mbere nĩ Ruto yo ndonire ona nĩndaiguire amwĩta baba kũrĩa Nyayo Stadium rĩu ngĩmenya nĩtwagĩa na orphans ona president wa orphan wake wa mbere etagwo na Gĩkũyũ kĩ mwana wa ndigwa kana Mwangoriai Ruto nĩkĩ tondũ nĩwe akiuga baba ũramini nĩ akũgaya heritage yao tondũ wenda nĩ heritage nene teo angĩgaywo nĩwe ndĩronire angĩtũkia Ruto rĩ ona andũ magarũrũkĩte agĩtũkia Raila tontakĩrwe ũrakĩrĩithe kĩũteti-inĩ ĩyo ũratigarĩte tondũ ũkiuga no ithe na arĩa angĩ nĩ magĩthire arĩa marĩ ĩtagwo stature arĩa marĩ irũngo rĩu githe matiathire Kibaki Moi aingĩ nĩ mathire arĩa mamũrerete ũteti-inĩ githe matiagĩthire ĩni ka matiathire nĩ mathire rĩu arĩa maratigarĩte nginya Kibaki nĩ mathire Moi nĩ mekire atĩa nĩ mathire arĩa maratigarĩte mangĩtwo baba no ti ũcio rĩu ũragĩthire we nĩ mwĩtaga baba anyway ukone kũtũra England shout no rĩrĩ ngiuge atĩ niĩ no ngona atĩ nĩ atigire ciana nyingĩ mũno cia Ngoroiai ndĩrarĩ gwake Friday ngwĩciria nĩ Friday nĩ ndathiĩte ngĩkora mũtumia wake hau upper room na ngĩmakora mena na mũndũ gwĩtwo Uhuru na mena mũndũ gwĩtwo Orengo na mũtumia wa Uhuru na tũkĩhoya hamwe ngĩmahoera na ndonire ndakora andũ mena kĩeha ndamahoera makĩambĩrĩria gũtheka ngĩkena mũno tondũ nĩ mahurũkio mũrigo wakĩ wa gĩkuo no ngugaga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa ndauga ũhoro wa heredity ũgĩ intellect ũhoro wa ũgĩ kũgĩa na ũgĩ wa kĩmerera wa mũciarĩre ti wa mabuku ti wa mabuku Raila na ũgĩ wa kĩ wa mũciarĩre ararĩ na ũgĩ wa mũrerere ati wa kĩ nasha wa mũrerere wĩtagwo heritage mũingĩ mũno nĩ arutĩte na ithe mũno na agatuĩka ona ithe to wao ciana ciake ciothe ithatũ ona ndathiĩte ũrĩa mberetwo nĩ ndathiĩte gwake kũmũcia ũikaithia ararĩ na ũgĩ ũcio wĩtagwo heritage na no kaingĩ andũ meciragia heritage no ng'ombe na mbũri andũ airũ ng'ombe na ndũi na mbũri na kĩ na acres no ararĩ na heritage ya maũndũ ma ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa ma kũrũĩrĩra kĩhoto maũcio nĩ arĩ namo rĩu narĩ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ legacy nĩ influence nĩ ũiguaga no aigua nĩ ndauga ũhoro wa heritage na ndauga ũhoro wa heredity rĩu ndĩrauga ũhoro wa legacy ũhoro wa kĩrĩa nake mũndũ atiga impact nĩ atĩa ũhoro ũcio ũtũhutĩtie ithuĩ ene nakĩo njũkĩte haha nĩgetha tondũ gũtirĩ mũndũ arahutĩtio nĩ Raila bũrũri ũyũ
tucakaithanie na jakaithanie na inyuĩ nigetha tumanĩrĩrie tumenye atĩrĩrĩ harĩ heritage rĩ igai rĩ twagayaki no akigwa twagayaki tutigĩgĩa na heritage ya Raila tondũ tutikĩrĩ ciana ciake na no nĩkĩ twagaya na influence iyo yake kana legacy uhoro cio wake wa gukorwo ni oikaine muno ri tugi utambia atia uthie na mbere nigetha ndugeke atia ndugathirire hau wathirira ni ndiragwa ati Raila ndari agĩa na mahitia no igugu kana gutiri undu areka kana atia no njugire atiriri on a scale of good and na maundu mara mundu angirwo mani mo megana make ni marakiretie maria mega ni marakiretie maria mundu angimurutira mahitia to gutiri mundu tangikirutwo mahitia no akigwo guo na giki ona Petro githe dakari ni Jesu no ni ataragirwo letu aba mohoro wa ibuku ya Petro ni tutaraga marekire tuthomaga heritage yao ya Petro ginya tugathoma maku maria Petro andikite eni tondu no agweta hau hali gase kana maundu maria atigari heritage ni undu uriku ucio umwe ungiuga wakoragwo wi wa mwanya hari Raila undu uria ukoragwo wa Raila wa fata muno ri ni uhoro wa kurugamirira kihoto kia andu aria angi othe tigiake kiau andu angi othe na haria angirangu mangionera kihoto no agionera kihoto na to kurugamirira ona gucaria ki gucariria andu kihoto na ni undu ucio ni gutangiriganira na ni ararumeti uguo muno uhoro wa kurumirira kihoto na gucaria kihoto ni undu andu othe kiria kigigana andu othe tondu gutiri kihoto kiganaga andu othe undu umwe andu kuria mangiciria kihoto kiao ni kuhota gwitikirio kugia na freedom of speech kwaria yageni wa assembly makutungana menda kutungana arage mecirie kihoto kiao kiria kinene ni kugia na wiyathi wa kuyura mundu ahana mundu enda kuina mburi cia kiaine yukiri na mburi nyingi mundu auge uria ahana ni kuri kihoto kingi kia bata muno kihoto gia kuhoya Ngai mundu enda na muhoya ya gwikata ekwenda ihe tichichiste chitagwo cia wiyathi wiyathi wa mundu ni araruagira ihoto icio muno cia wiyathi wa mundu na nera yathaga tukona ati uguo rauga ri nuguo rekata to ndangiohetwo na maita maranyitirwo ona tugwe kuge mu party 1990 matiba kinyitwo nwanyitirwo riu ke juge atiriri ni ndamenyire mutumia wa Raila this interviews all ya bere after 1982 ku gioka gabriel mahoya ma ndora mari na dojera anyina wako kiko sinda mo Tuesday morning kiroko tene anyina wako iwa mwere na wa mirugi mamu na ikuru mauka regwe kurara guku ona no ni all Saint Andrews Saint ne mashokire maisa ma Saint Andrews tonda lamire kuma ili all Saint riu andu acio ri ari umwe wao ona ni afutirwo wira kuria athomire Kenya High ni undu wakorwo wa kema kiriku ni giacokire gikiheritwa gigita RPP release political no one of the founders twahoyagira muthuriwe arekio no igugu we okaga kuhoya muthuri arekio nyina akoiga kuhoya kaugia arekio mirugi areki andu acio mundu okaga mundu wothe wana mundu arejera ni mokaga mahoya mariku ona kuri girls Fred ciokaga igetua cia mahoya mariku tondu boy pressure ona cia kinyitetwo riu ngiuga atiriri atumia metha tondu ni meheanite ona manyitwo
nigetha marugamirire freedom wiathi wa mundu ukorwo atanyititwo na timucirithie kwanja ni matiacirithetio nikohwo makohwo na matacirithie ona matiba ni anyititwo iretagwo detention detention riu kiuga atiriri ni mwene niro ndamenyire ona Raila wega ni undu ndiratungana na mutumia wake gakiona ni mundu mwende mucie gwake na riu ni agitutigira that heritage ya mutumia na ki na ciana no ndimomirerie ndemere o ciana icio ciake othe atendemere mutiria ngoria ni mwiri na maithe manyu makomurobo ya ona nie no ndwike ithe wanyu ndikire kana guka na kumuhoera Ngai ona nyonaga Catholic Church metaga mutanie father katiguo todo no mundu ithe atwika mutugatire ithe wandu ki ithe wandu ave koguo tuli ho tumahoere na tumamenyerere na maikare wega na tuhoye ona kono dagwa legacy heritage ya mundu toido tabia na buri na ng'ombe tita ido tabu dikuina na ikoyo ate kada utonga atu tabia na buri kana kitu ithi utonga witu ni kwendana togora ndo na maitho mega ngaigwa wega kana reju nyona hala hothe ndathi ndamukiro ngaigwa wega ucio ni gutongora ki munene riure ndenda nyambe ngutinirie hau hanini twambe tuthie mohoro-ini kana twambe turore mamwe ma mohoro maria tuhaririirie mwiroreri no ni tugucokereria ni gutugukorwo tugicokereria nawe na tukirora mamwe ma maria mariho ni ati kurumirira kana kurangiririo muhatikano-ini wa kuona mwiri andu atano aria mekiritwo mukonde gukua aria marari kirindi-ini kia muingi uria urekinyitie kiharo-ini gia Kasarani na Nyayo kuona mwiri wa Prime Minister wa tene Raila Odinga. Family cia anaya nishirikitie gutambura miri ya endwa ao kuria oho angi kana kuria oho andu angi makiria ma 20 matigitwo na nguraro kurumirira muhatikano uria weyumiririe kiharo-ini kia Nyayo na gucungiriria rugiri kumomoka mwena umwe na kugwira andu. Umwe waria makwite ni Josephine Akengo uria wekinyitie kiharo-ini kia Nyayo o akenda tu kuruta gitio giake kia muthia kia kuri Raila na kwa mutino agikora mutitimurano-ini wa andu na agikwa na riu family yake yugite ni ambitie mihango ya mathiko. Ile msukumano juzi tulikuwa kwa mteremuko hapo, pia mahali alikuwa ni mteremuko, watu walikuwa juu. Sasa watu wanatoka huko wanasukumana, kwa hiyo harakati ya kwenda kuona mwili. Walitoka huko na force kuanguka, sasa kuanguka wakaanguka na hiyo fence, wakaangukia watu wenye walikuwa chini. Sasa huko kwenye alikuwa ndio watu walianguka wengi, but sisi hata mimi niliangukiwa, nikabebwa, nilikuja kurudisha fahamu kama kitu saa 9. Angalia tukapata hayuko. Tukaambiwa hapa watu hawako wenye walikuwa hapo, tukaona majina yake hai, ikabidi tukuje. Nikawaambia hii barua tumepewa Lang'ata ni ya kusema tuende City Mall. Tukakuja mpaka City Mall, ndio vile tumeingia hapo tukaona tukapata mwili. Nimepoteza mke wangu, sikujua nini itafanyika hii, na mimi kuja nimegundua leo asubuhi bibi yangu amekufa. Tumeenda Kenyatta, tumeambiwa hayuko, tumeambia tukuje kuangalia hapa, na wakati tumekuja tumeangalia hapa tumempata ako hapa. Sasa hiyo ni huzuni, ameniachia watoto, na mimi mwenyewe sina kibarua. Kutoka tukiwa hapo wadogo, no matter the hardships, alikuwa hapo anasema for every dark night there is always going to be a brighter morning. Like msiangalie challenges, angalieni the positive side. What are you learning? Anatuambia aizitocha sisi watoto wake, juni si tu akona sisi, na ana believe that with us tutakuja kuchange maisha tunaishi. Like ghetto si pabaya, but si dream ya mtu kuishi ghetto all their life. Plus mama alikuwa naamini ni sisi tutakuja kumtoa kwa shida, ndio maana alikuwa na hustle kila siku, anaamka 3 kwenda kufanya kazi ya cleaner, ndio tusiwahi kosa kitu. Nikitaka school fees hapo, nikitaka kila kitu, nisiwahi sema ati I can never say I had an absent parent. My mom was always there whenever I needed anything, and that's why my mom used to get up at 3. Imagine 3 o'clock, like most people bado wana doze, do like sasa usingizi yao iko best, like but my mom anatoka anaenda job, anatembea over 12 kilometers just to
just to provide for us. Na najua si ati hakuna mtu yote alikuwa ame intend ati jana itakuwa hivi ama hivi. Hata yeye najua angejua tu hata angepata fracture kidogo angetoka home like ajali imetokea like so si kitu tu tunalilia current like can you help us like sort her like tumweke kwa mchanga, arrest in peace, alafu from there on sasa sisi tunaanza kungangana na life tujue, but we have lost a great person. No tukamahoera thayo wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Gĩcunjĩ kĩa aikari a Mombasa rĩu nĩmohete thabarĩ kuma gĩcũa-inĩ merekeire Bondo kaunti-inĩ ya Siaya mathiko ma mũtongoria wao Raila Odinga. Aikari aya moigĩte nĩ nginyagia mahe Raila gĩtĩo kĩa mũthia kuona ararĩ mũtongoria njamba na mwendi andũ. Marauga gĩcũa-inĩ nĩ gĩatigwo na ithenya inene rĩa ũtongoria kuona Raila nĩarendete ateti aingĩ kuma mwena ũcio. Maikarĩte thĩ metereire kwambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ Bondo igongona-inĩ rĩa kumagaria mũgathe Raila Amolo Odinga makiuga nĩ nginya mamũhe gĩtĩo kĩa mũico. Tuko kwenye basi, tuko tayari kuondoka kwa safari ya kwenda kumzika baba yetu kipenzi, baba Raila Amolo Odinga. Mungu amlaze pema peponi. Baba, tunakupenda sana, ulale pema peponi. Kazi hakika tutapata kiongozi kama wewe wala hatutokea. Tunakupenda tena sana. Raila Pwani alikuwa ni kiongozi mpenda watu na ni kiongozi ambaye anasuluhisha mahali kwenye shida. Raila akiingilia kati kila kitu kinaenda sawa, na Raila anapendwa na wengi, hata watoto wadogo, hata watoto wakisikia jina la Raila huwa wanafurahia, na sasa tunavyoongea ni huzuni kila mahali. Aikaria ya moigete gĩtĩo kĩrĩa mangĩhe Raila nĩ kumagara o nginya Bondo makiuga Raila ararĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo. Tuko hapa kwa mbasi tukielekea Bondo kwa kumsindikisha kiongozi wa taifa ambao ni kiongozi aliyopenda watu wote, wandogo na wakubwa. We as Kenyans, as Mkomanians, as Nyalians, we have lost a fighter, we have lost a human right person, we have lost somebody who was fighting for our justice. Maroiga Raila ararĩ mwendi thayũ na mũndũ wa kũrehe andũ hamwe makĩria rĩrĩa kwagĩa njatũkano. We as young youths and young adults, we believe in intergenerational talks, the way Raila Amolo Odinga did tell us. So what we need now is peace, and whatever that Raila left behind, we shall fulfill them. Nami sisi tumesema lazima tumregeshe mkono na tutaendelea kufanya kazi pamoja na ile spirit baba alisema lazima wa Kenya waishi pamoja. Amekuwa msaada na maybe angezidi kuwa msaada kwa politics. So vile ameenda sahi, hata kama ni umri umeenda, si mapema na si kuchelewa, because we still need his wisdom. Aikaria ya makiuga Raila ararĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria, mũno makĩria kuona Mombasa nĩkuo gũkoretwo kwĩ mũciĩ wa kerĩ wa gĩũteti wa Raila. Kwani sisi ni watu tulikuwa tumenyanyaswa miaka mingi. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunapenda baba sana, akitutetea ndio maendeleo ya kuja upande huu. Kwa hivyo hii itaadhiri siasa za Pwani sana, kwa sababu sasa hakuna baba yule alikuwa anakuja na kushuka na kuzungumzia watu na kuinua mtu, hakuna. Kwa kusema kweli, nchi hii imepoteza mtu ambaye amejenga nchi hii kwa njia ya opposition, na tunapojaribu kuprocess kifo chake, tunaomba pia amani idumu kwa nchi ya Kenya, na Mungu atatupatia another person to rise and fill his place. So we as youth, we are really sad. It's a painful moment for us because this is the man who mentored all of us. A man who would hold your hand and take you from zero to somewhere that people will now recognize you. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga, ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩcionanĩtie ũndũire wao macakaya-inĩ maya ta gũtwara mahiũ mũciĩ-inĩ kwa Raila arĩ ta njĩra kana arĩ ta kĩonereria gĩa gĩtĩo, ũrũmwe oro hamwe na ũnyitanĩri na bamĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garoya arĩ na ũhoro makĩria.
Bondo kwa Raila, atongoria ngũrani kuma rũrĩrĩ rwa Abaruya muthenya wa Jumamothi maingĩrĩte gũkũ mehumbĩte matonyo ma ũndũire makĩinaga nyĩmbo cia ũndũire wao. Atongoria aya mokite macakaya na makonania uria macakayaga rũrĩrĩ-inĩ rwao na makĩria uria macakayaga mũndũ wa gĩkĩro ta kĩa Raila. Matumite ndumiriri yao ya macakaya na njira ya kurehe ng'ombe mucini uyu niguo gutigirira kuri na gya kuria ihinda-ini riri kuri na macakaya na mihango ya kuhariria mathiko. Tulifika hapa tumelete mboga kama ilivyo desturi. Sisi tunaita izinguza, nasema kwa lugha ya Marogoli tunasema utasamba uzabutabe na nguza, yani ukimega ugali bila mboga haukuliki, unakuchoma. Kwa hivyo tuliona tulete mboga hapa. Tumeleta ng'ombe, tuko na kuku pia na vitu vingine kufariji familia. Oho marauga manyitanĩire na family ya Odinga kuona marari urata na Prime Minister wa rĩu Musalia Mudavadi. Kwa siku ya leo tunaleta ng'ombe kutoka kwa waziri wetu Mudavadi wakiwa pamoja na Raila mwenda zake. Nake mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa ekinyetie mucini uyu mari na ndudu ya thuri mari na ng'ombe iria marauga ni njira ya gucokia guoko kuona Raila ni amanyitiriire riria macakayaga gikuo kia kijana Wamalwa. Na tunakumbuka wakati pia tulipata pigo kama hili kama jamii ya Mlembe. Raila alisimama na sisi na familia yake yote ya Jaramogi. Wakati Wamalwa kijana aliaga ndugu yangu, siku kama hii Raila alikuja paka kwetu kule Kitale, akaja na Ndume, akaja na viongozi wote wa Nyanza kuomboleza nasi. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ndatigetwo na thutha mihango-ini ino akiuga undu uyu ni kionereria kia urumwe kuma nduriri ciothe bururi-ini. Raila alikuja kule kwetu wakati wa Wamalwa kijana alikufa, alileta ng'ombe wengi sana na akalia na sisi sana, na sisi tukampenda sana. Yeye ndiye amekuwa political leader wa Western. Kwa hivyo hata wakati watu wa Nyanza wanalia kwamba kiongozi wao amekufa, mkumbuke kwamba pia Western kiongozi wetu wa kisiasa amekuwa ni nani? Amekuwa ni Raila. Gutwara mahiyo mucine kwa aria maracakaya ni mutugo uria ukoragwo uri na ndumiriri ngurani nduriri-ini itiganite ta thayu, urumwe na unyitaniri ihinda-ini riria maracakaya. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo Francis Garoya. Gikundi kia ateti a ODM hamwe na ikari kaunti-ini ya Narok ni manyitanire hari gukungwira uturo wa Raila Odinga na itemi riake kaunti-ini iyo. Igongona-ini riria riambirie na mahoya na thutha-ini muingi ugakia mishumaa ya gukungwira wirutiri na ucamba wa Raila hari gutigirira ucokereria wa mutito wa Mau ni wakinyanira thengia ya uregani munene. Atongoria ya maugite thengia yake gute ngumo ya kiuteti niahotire guthondekera njiarwa igoka rucio rwacio. Saa hii sisi tuko very proud kwa sababu ya msitu wa Mau. Mau ni baba aliturudishia. Na wakati mzee alikuja hapa wakati baada ya mzee Ndimama kufa, ambaye jana nilisema kwa tribute ambaye nilitoa ya kwamba ninafananisha tu baba na Ndimama kwa sababu braveness yao na ile down to earth, ile kuwa pamoja na watu ni hawa wawili tu angeza. Baba amefanya kazi hata ingine hata siwezi kukueleza kwa sababu kama vijana wa Masai wengine wamepata kazi kwa sababu ya baba. Mao baba alisema nitaenda kuchoma mandazi mpaka Mau irudi, na Mau ikarudi. Na sasa we are very proud hata mto Mara unatiririka kwa sababu yake. Muthenya wa muthe tukite haha twina endwa aitu ni ndu wa gukaha nigetha twike candle lighting ya kuririkana muturire wa mutongoria witu baba Raila Amolo Odinga uria we mwenyewe utute wira munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya, na makiria ithue enyewe tuikaraga thiini wa tauni iria tutoimite cio thiini wa tauni cia Rift Valley kwana korwo hingo ciothe ne ukagia na ngage hana maundu maingi
no mahinda maria baba aingirira tugakorwo ithuĩ tũgĩikara na thayũ. Koguo ithuĩ tũrahoya na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa baba araikarĩte, na tũrahoya atĩ wa Kenya tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ thayũ, Ngai atũhe mũndũ ũngĩ ta ũcio nĩgetha ahote gũtũnyitithania ithuĩ tũrĩ andũ othe, na tũrahoya thayũ na thayũ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tuko na majonzi sana mpaka tunashindwa hata kuongea. Tunaheshimu kiongozi wetu na Mungu ailase roho yake mahala pema peponi. Na timu yetu ya ODM tusitingizike. Raila osekobedo ka obedo kodwa kanyachiel. Raila no unganisa joluo kopitia kokalo kuom jaduong' mwese marehemu Olende Mama, kendo Olende Mama no keto wakanyachiel wan kaka joluo, wan e achiel kendo onge gimoro amora mabiro pogo wa kod Masai ma wan e igi, wan gi kwe gi Masai ohero kabisa. Omiyo Jorua ya wiyathi wa Keri Njeru Kathangu na uria ni wari mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes ni atugĩrĩte itemi rĩa Raila Odinga harĩ kũnina wathani wa gĩthũri bũrũri-inĩ. Agĩtongoria kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Aembu kũririkana Odinga, Kathangu augĩte mwathanĩre ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ ũrĩa ũhete mũingĩ hinya wothe wa gũtetia thirikari ũturĩtwo moko-inĩ ma Raila. Juliet Wadia wa Muthoni arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge ũyũ wa tene wa Runyenjes Njeru Kathangu agomithanitie athuri a rũrĩrĩ rwa Embu kũririkana na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Raila Odinga. Kwetu tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party LDP, I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. I was in parliament with Raila, and I asked him where Joe Omino then was, and Peter Castro Aringo, and James Orengo, who is still alive and governor of Siaya. I asked him, my brother, how do you move to KANU when we are actually fighting so hard against it? Na kanijibu kwa lugha ya Kiswahili, mtumishi, wacha niende nigongane na miamba wa siasa. Na ni kweli alienda kagongana na miamba wa siasa, na watu wakasema jogoo atakarangwa na kumezwa na trakta. Na ni kweli, sababu baada ya mwaka moja KANU ilisambaratika, na kwa hivyo tukangoja tuone itakuwa namna gani until we know what happened when he went to the stadium that is Uhuru Gardens, Uhuru Park. Akasema ikiwa hawa watu wote wanatulete down na kuona sisi ni vifaranga wa siasa, si hata Kibaki mwenyewe anatosha. Kathangu arauga miaka 60 ya uteti na utongoria wa Raila niona njĩra nene yũmbĩte mithingi ya wathani wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ile kitu nitakumbukwa na wakumbushwa na Kenya ni hivi: Kenya yote ilikuwa imesema hakutakuwa na kiongozi president ama rais katika Kenya kutoka kabila la Wakikuyu. Wengi wote walisema hivyo, na ningetaka kuwakumbusha kwamba Mungu ako na marangi na mauwezo mbalimbali. Na mtu wa kwanza ambaye alikataa viongozi wote na akapendekeza ni Mkikuyu alikuwa Daniel Toroitich Arap Moi, aliposema kwamba wote hawa pamoja na Raila na Njonji Zaitoti Kamotho ni wanjinga, hawajiwezi. Kathangu ũrĩa mohetwo hamwe na Raila, Kenneth Matimba, Charles Rubia na George Aniona miaka-inĩ ya 90 nĩ ũndũ wa gũtetia wathani wa Nyayo, augĩte Raila nĩ ũmwe weteithĩirie kũmba mũthingi wa wathani wa ciama nyingĩ. Uhuru akawa ndio atafanya nini? Atachukua ushukani wa KANU. Alafu Raila, Saitoti, Kamotho and others wakaenda kumuona Nyachae. Nyachae akasema, sikiza bana, hivyo ndivyo ninamkumbuka Raila. Nyachae akasema hivi, ikiwa Raila wewe hautakuja kuniunga mkono, mimi siwezi kuwa na wewe. Raila akamwambia, kwani wewe unalete mambo ya majivuno hapa? Kwa hivyo sisi hatutaki mambo yao. Kwa hivyo hawa wakaenda tena, they were people on the move, wakaenda.
Arauga ona angikorwo Raila ndanatuika president maita matano mari anyoteire giturwa giki gutire mundu orugite uteti wa bururi ta Raila. Although we were talking about democratic takeover of government and the introduction of multi-party politics, Raila also agreed with it. He was only saying it is going to take too long. So the best thing is to overthrow, and we have. And of course we quarreled about that. He entered the politics on overthrow radicalism. We entered the politics on democratization programs. And because of that, we cannot see what was wrong with him, because that was his valued quality. Raila ni aruteirwo ngufia ni gukorwo akiiga thirikari ciothe cia bururi ciihugite kurakaria muingi na gukindiria ihoto cia o mundu bururi-ini. Na Wagikuyu wote wakaanza kusema Raila is a very great man. Very great man. He has supported our man, the man who is going to lead this nation. Ona gutuika thafari ya Raila ya uteti ikoretwo iri na ngurutano nyingi, demokrasi ya bururi yobetwo mathango-ini make. And in 1982, Raila kind of agreed with Ochuka and Okumu that maybe the government needed to go then. And so he became one of those people that were going to be organizing the programs for what they called an overthrow that time. Ona atongoria aige akanjo ino ya athuri a Embu ni matongeirie Raila. So we might miss a man of Raila's caliber for a long time in Kenya. Raila has been great because he has been the icon of democracy in Kenya. In fact, Raila was a social democrat. Raila used to interact with the big and small, with the big people and ordinary people. He also fought for the democratic space in Kenya. Ona ikinya ria Raila kunyitana na kiama gia KANU aliwa LDP rirararaka atongoria aige a mung'ethaniro marauga ni mahotete guthonga KANU kuma na thiini. He has been able to mobilize and to inspire his people and many other people so that when he brings up a cause, everyone is willing to join in and spend energy on achieving that. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Minyamariko, mitangiko na kuherithio kwa miaka mingi ni utongoria wa kuigioterwo na gutwarwo ithamirio mategutwirwo nimo mathina magereire niguo njiarwa na njiarwa ciukite itikanagerere haria magereirio ni atongoria aria mari thirikari-ini ihinda-ini riu. Atongoria ya tamutigaire Raila Amolo Odinga uria wari mubunge wa Nyeri tauni wakiri wa Nyeri Kihoro na murunawe kuma na ikuru kuigi wa mwire mekorire ithamirio-ini miena itiganite ya bururi. Mwandiki witu Theuri wa Bogo ni acemanitie na wakiri wa Nyeri Kihoro na ruru ni ruo rugano rwa kieha na mathina maria macemanirie namo riri aracakaya Raila Odinga. Thafari ya Raila Amolo Odinga utetini ndengirika gutari na ihinda riria akurirwo aikitio ngono gutari na mahitia na akihingirwo kwa ihinda iraya na kwa ihinda riri tukotukianiria na umwe waria makorirwo maikitio ngono nake agitwire maikirio ngono ri na makihingiritwo njera-ini iriku na hii niki giatumite makoro magikio ngono ni wakiri wa Nyeri Kihoro uria niwe wari mubunge wa Nyeri Town. Thengi muno wakiri Raila Amolo Odinga ukimuririkana atia ihinda riu mwakoretwo muikitio ngono? Njuge ni twanyititwo na Raila kihinda kimwe no tutianyititwo muthenya umwe na njuge ni wambire kunyitwo 1982 na nituge ni mundu hindi wari na miaka 27 nigetha nyitwo tondu agiciaritwo 1945 na anyititwo tondu 1982 thiini wa bururi witu ni gwatuikite ati ni kwari na andu marehariria kugarura thirikari na manyititwo kiambiriria kia nituge gatagati-ini ka 1982
na amwe marĩ hau marĩ na Raila nĩ andũ ta Maina wa Kinyati, makanyitwo na andũ angĩ rĩu ta niĩ. Nĩ kwarĩ Ngugi wa Thiong'o mũtigaire nake nĩ tũmũrigĩte kahinda gatarĩ karaihu kwaria ũhoro wake, koguo nĩ anyitĩtwo na nĩ twaikarire nake ithamĩrio. Niĩ ndacokire kũnyitwo 1986 na ndaikarire o mĩaka 3, no Raila aikarire mĩaka ta 8 kuma June 1982 gũthiĩ nginya 1989. Kahinda gaka ga thutha-inĩ gake gũkorwo thĩinĩ wa ithamĩrio, na rĩtwa rĩega nĩ kuga ithamĩrio tondũ mũndũ akũragwo gwake mũciĩ akerwo rũgama ũguo, madam tiga kwambĩrĩria kũrĩra, nĩ ũkũrĩra tondũ mũthuri ũyũ agoka thutha wa mĩaka 5 6 we tũramenya hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ rĩtwa rĩega rĩa kũgweta ithamĩrio tondũ ũcio tũkĩrũĩra wĩyathi witũ, na Raila ũcio nĩ arũĩire wĩyathi witũ kahinda karaihu mũno, na gwatuĩkire atĩ 1982 mendaga kũgarũra thirikari na andũ angĩ amwe nĩ macokire kũragwo. Raila arĩ na bahati ndakĩũragirwo hĩndĩ ĩyo, no nĩ ũndũ ũngĩ atuĩkĩkire tondũ nĩ gwacokire kũragwo andũ ta na Kamiti Prison 1985. Koguo Raila agodire ndamũkorire Naivasha Prison 1986 na ndathire Naivasha nĩ ndirikanaga mweri 10 October 1986 ndio ndakinyire njera block. Na Raila nĩ kuarĩ. Koguo nĩ twaikarire nake kuma 1986 nginya rĩrĩa acokire kũrekio 1988. Nĩ arekirio kahinda kanini, no nĩ adigire thĩinĩ na agĩcoka kũnyitwo tondũ nĩ anyitirwo o hĩndĩ ĩyo arekirio mwaka ũcio wa 1988 rĩ, tũtiacokire kũigwo hamwe, no nĩ twaikarĩte nake mĩaka 2. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanyitĩtwo njera kũrĩa Naivasha, rĩrĩa mwarĩ Naivasha, nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa meciria manyu? Nĩ ũhoro wa wĩyathi witũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ bũrũri ndingiuga ũthĩnĩtie andũ arĩa me bata mũno na bũrũri, na njarĩtie na arĩa mathamĩtio mbere yakwa na ngaria na arĩa mathamirio thutha wakwa, ona gũtuĩka thutha wa kũrekio 1989 ithamĩrio nĩ rĩakoretwo rĩaritũhĩra thirikari mũno, gũtirĩ wanyitagwo andũ magakira. Na ndĩraririkana ũhoro mũndũ rĩu ta Matiba kana mũndũ ta Rubia 1990 nĩrĩo mathamirio acio, no rĩu Raila kuma harĩa rĩu akĩnyitĩtwo 1982 aikarire hakuhĩ mĩaka 8 thĩinĩ wa ithamĩrio, na ningĩ arekio akĩona ndagĩikara bũrũri ũyũ, atathiĩte gũikara nja ya bũrũri ũyũ tondũ nĩ watuĩkĩte danger harĩ andũ aingĩ arĩa mawendete. Na wandĩkana ũhoro wa maheni tũngiuga ũhoro wa ma, na ũgĩkorwo ũtarĩ damu kanu damu watuĩka atĩ ndũrĩ mũndũ mwega. Na harĩ maũndũ marĩa mũtigaire Raila Amolo Odinga arũagĩrĩra, kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmarũĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ? Andũ marĩ kuo na gwĩciria sauti rĩmwe nĩrĩo nĩ kwagayagaga harĩ andũ amwe, no andũ marĩ kuo me bata na bũrũri ũyũ, tondũ ona ithuĩ gwĩciria ta niĩ rĩu gũthiĩ ithamĩrio mĩaka 3 ti atĩ ndarĩ mũndũ wa mwanya. Raila nake ndarĩ mũndũ wa mwanya. Andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ menyaga ũguo rĩrĩa ndaiguo nao nĩ maumĩra mũthenya ũrĩa mauga matigũtinda nyũmba, na nĩ andũ aingĩ tondũ bũrũri ũyũ wahota kuona rĩmwe to tarĩ mwene, no andũ arĩa mawendete, na nĩ njũĩ aingĩ kwanja nginya hĩndĩ ya maumau na marĩ o muoyo, na njua makĩaria ũrĩa maragia makĩrũa na mũthũngũ. Na tukiuge nĩ ũndũ ũtangĩmenya rĩmwe ũriku wa wendi wa andũ wa bũrũri wao. Tũmenyaga nĩ mawendete rĩrĩa ta mũthuri ũngĩ ndĩraririe nake Nyĩrĩ mũthenya ũngĩ, yamwĩra na ũmũthĩ nĩ wahe ũhoro mũritũ na ũrĩ Nyĩrĩ ũkahe ũhoro wa Raila na gĩtĩo kĩnene ũguo na wendi mũnene ũguo, na agacoka ageciria andũ amwe
tucokagio na kana mucokagio raini ire tari ho ya ukabira no andu a Kenyans uria ni njui ni ati ni mendanite tondu tukona bara yao makirwa no miario riguaga ni rekirwo kanua ni ucio na ucio gegekera miario tari miega na kwiragwo ati taru namanyitanite wega na mathia campaign ciothe na magako mari hamwe ukona ta marenda gucokio mwena wa muikare mugayukanite ni undu ati mutiri kabira imwe na mutiaragia ruga imwe. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ atongoria arĩa marĩ kwa ihinda rĩrĩ mangĩthoma kumana na mũtigairĩ Raila Amolo Odinga? Niĩ ndiretigĩrĩte Raila mũno na gũikara ndĩmwĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wa kũmenya wĩra wake ũrĩ mwega na ũrĩ mũnene na atanogagio nĩ bũrũri ũyũ. Rĩmwe niĩ nĩ nyonaga ngĩnoga ngaga gũthiĩ na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire no Raila rĩ ũngĩrora kuma rĩu harĩa aingĩrĩire maũndũ ma bũrũri ũyũ 1982 hĩndĩ ya attempted coup nginya rĩu haha acoka gũthiĩ ta ndigwĩciria kũrĩ handũ arauga nĩ athiĩ holiday athiaga o wĩra-inĩ atũire o wĩra-inĩ mĩaka 50 hakuhĩ na nĩ ndakĩririkana mũtumia wake Aida maikanirie 1972 na gaiwa kiuga atĩ nĩ maikarĩte hamwe mĩaka 50 na akorwo kũrĩ rival harĩ love ya bũrũri mũtumia wa Raila ararĩ angĩreriwa atĩ nĩ arĩ nayo no kaida karĩa Raila aratũmagĩra kũrũmĩrĩra maũndũ ma bũrũri ũyũ na nĩ ũndũ wa bata mũno na mũnene mũno na ti ũndũ ona niĩ ndingĩenda kuga atĩ no ngerie. Weheani wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga nĩguo watũmire ona akorwo agĩikio njera kana agĩtwarwo ithamĩrio nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra bũrũri na maũndũ marĩa we agĩtĩkĩtie nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ tondũ wa gũtũrehera rũgano rũu rwa mũndũ kana ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni wa Nyĩrĩ Kĩhoro na agĩtarĩria maũndũ marĩa managerera na marĩa ona mũtigairĩ Raila Odinga